Oriri fururi na thĩinĩ mũkunĩkĩrio nĩ turia kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19. Ũmwe wa maũndũ marĩa marabatarania makĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ rũhonge rũrũmu rwa ũgima wa mwĩrĩ. No na maũndũ mahana ũrĩa matariĩ, motungata ma ũrigitani maya kũrũgama kaunti-inĩ ya Meru thutha wa aruti a wĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno kũheana mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 3 mweri ũkĩte angĩkorwo matigũkorwo mamũkĩrĩte mĩcara yao ya mweri wa kerĩ na wa gatatũ. Kuanzia tarehe 3 ya April hatutakuwa tunaweza kwenda kazi sababu madaktari wote hawajalipwa mshahara na Meru County Government. Mshahara ya mwezi wa pili Februari, mwezi wa 3 March 2020. Aruti aya a wĩra maugĩte mateta mao ti mageni kũrĩ matũma thirikari ya kaunti ya Meru indi matikoretwo na umithio. Kila saa tunapoenda kwa kaunti kusema tulipwe pesa yetu, loans zetu zilipwe, watu wapewe promotion, huo anatupatia mfano na zile counties ambazo hazijafanya. Tunauliza ni siku gani kaunti yetu ya Meru itatangulia kufanya jambo? Kama kilio chetu kitasikika kufikia kutoenda kazini, hivyo ndivyo tutakavyo fanya. Mtu hawezi kupambana na coronavirus kama akona njaa ya miezi 2. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona kana mateta mao nĩ makũiguo orĩrĩ andũ othe maroretie maitho mao kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ harĩ mbara ya kũhũrana na mũrimũ ũrĩa ũhũrĩte ũndi gũkũ bũrũri-inĩ wa homa ya COVID-19. Wa Jerometa, Inooro TV.